mwana munene rugama uyu ni mwana uyu ni mwana etagwo mwana etagwo Samuel Williams wana ruta kuwira kuria kwa BTL TV na ni wikire wega ni guka Samuel Williams wanu toto mamu aje tumwite toto toto mamu ni akuongerera ringi toto no ni ndigwitagwo mwana muhorera makofi mega. Thank you so much. Aciari itu ni tumwendete muno, aria akuru, aria nini, aria ethi, aria mwe hau gatagati-ini ni turamutambura muno. Tahurira aciari othe ruhi. Kuganwa ni kura Gikuyu nigire no mundu eka wega ni abatie kuragwo rurungui na muthingiyukia atumia ni kaba kwaria mamuria magegania ni mundu urumio rikucio ngihota kunyitaniria mawira ta mutumia mani ungiithagia arakera nyenia kauha mwakia kinainagia mwana kire ithuĩ tũtingĩhota horerai atumia rũĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega mũigue mwĩ very appreciated. Athuri othe ta rũgamai, athuri rũgamai, our fathers rũgamai tũmũtambũrithie athuri rũgamai ndũĩ athuri matirĩ maũndũ maingĩ no mbia makoragwo nacio nyingĩ na ngari nyingĩ. Wapi makofi ya wazee? Thank you so much. Thank you, Rev. Eja mũrathime na mwĩke wega. If it is your first time gukorwo wi JCM ya Nyeri rũgama onawe tũgũtambũre. JCM angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka JCM ya Nyeri rũgama. Pigieni makofi wageni wetu. Na angĩkorwo nĩ ũriganĩtie na mũndũ ũngĩtuĩka haga umuhagi mũndũ ũngĩkinya angĩkorwo nĩ mũndũ wa kũgeithio guo na guoko mũgeithie wega mwĩre karibu sana JCM Nyeri. Thank you so much. Kaya mũrathime na mwĩke wega. I believe nimetambua kila mmoja na asante sana hata kwa sababu ya Madam Principal na wale wote ambao wametupatia this ground. Tunawapenda sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Niĩ njĩtagwo Pastor Handsome and I love you so much. Nĩndĩmũhoyagĩra ona niĩ mũhoyagĩre tũthiĩ na mbere gũkũria kanitha witũ na makĩria kũnyitĩrĩra wa Reverend together with Mom na team yothe ĩrĩa ĩratongoria kanitha ũyũ tuone nĩ twakinyanĩra. Our Reverend nginyĩtie hau ngwenda gũkũasha in nĩgetha tũtwarithie. Tũrũgamei na gĩtĩo gĩothe nĩgetha tũnyite our Reverend. A warm welcome. Karibu sana wa dad and we love you so much. God bless you. Amen. Bwana Yesu asifiwe. If you are excited, you can bring your hands together and appreciate God. Amen. Rekei tũgĩe na kahinda ga kũharĩrĩria kũigua kuma kũrĩ metha ya Ngai. Tondũ oigire ndaraga metha arĩi matarĩ ho. Na arĩi matirũrũnganaga hatarĩ metha yao ya kũigĩrwo. Cio nĩwe Ngai na nĩkĩo kĩrĩkanĩro gĩake. O mũthingu twagathĩrĩrio nene waku mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ona ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ gũtũhe kanya ga kumagara nĩgetha tũkeiguithanie nawe. Tũwathanĩte rĩrĩa matukũ makagomana mbere ya Isiraeli magacemanagia ũkarũgamo kamwe ona gakiumia mũthamaki mũnene nĩgetha makagathĩrĩria wega wonene waku. Rĩtwa rĩaku rĩkĩrogocwo na rĩkĩrokumio. Ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ kuma tũkĩambĩrĩria kĩgongona nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩtiria. Tĩkĩria roho waku mũtheru ũrĩa wanakorwo na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie 2 Sundays ago. And we have seen you and we have beheld your face and your faithfulness, Lord. Ĩtĩkĩria roho o ũcio ambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ nginya rĩrĩa tũrĩkinyia gĩtũri gĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Marĩa tũngĩciria, marĩa tũngĩthugunda, maũndũ tũngĩaria. Help us to work in consult with the Holy Spirit from the beginning to the very end. Na tũngĩkinya hĩndĩ andũ marathimwo, tũngĩkinya hĩndĩ andũ mahone, tũngĩkinya hĩndĩ andũ magatonge, tũngĩkinya hĩndĩ andũ mahonoke.
Hitikira muthamaki kuoya ngumo na ugoci. We are just vessels, and help us to agree, to accept, to allow you to receive the glory, to be satisfied to see you glorified. Hold us captive, Heavenly Father. And as I speak your word, tekira kanua gako kanyite megwate. Otoria parathi inyitagwo na matamu, ikarigicwo igatwarwo na ikahiũrio kuringana na direction yori ekuite. As we carry the ark of the covenant, may you bridle us, O Heavenly Father, that we may be guided to the sure destination. And as you do so, glory and honor shall be yours. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, we pray. Amen. Bring your hands together and appreciate God. Asante sana, tushangilie Bwana kwa makofi mazuri. Let's appreciate God with a hand of applause and a good shout. Aya, bas. Itekira kuhe mundu ucio ya kwina wegete. Welcome them. But before you do that, let's stand up a bit. Mtaketi kwa masaa kwa muda mkubwa sana. Just stand up if you can be able to stand up. Kora utekurugama ikondo aturo ni mwiri, ikondo ina mwana onyitete. You can just stand up. Itikira itunyitane moko. Itikira itunyitane moko. Nigetha tuhoere mundu na uria ungi. Ndamwirire a selfless prayer God does not despise. If you pray for yourself and you find that God does not answer your prayers, but when you pray for other people, God is very quick to respond. It is because when you pray for others, it becomes a selfless prayer. But when you pray for yourself, it's a bit selfish. Ukihoera mundu ngigai ni iguaga. Nikiugaga hoyagira ng'ania akona wira. Hoyagira ng'ania akigia ngari. Kihoera ng'ania akigia mucii. Kihoera ng'ania akigia mwana. Kihoera ng'ania Ngai akimuririkana. No macio hoyagira andu angi Ngai akaigua. Hari nie ndaiguaga niki ni tondu we mwene we selfish. Hoera mundu ucio ngi Ngai akunengere mutwarire na akunengera ni ukegwatira mbere kiro hoyagira mundu ucio ngi. Riria ngoro ya mundu ucio Ngai mwene hinya wothe ni undu wa guoko wanengereria kwa mundu uyu na ni njui kuri na mbara ya hitho warwaga kuri mundu wothe wi muoyo. There is a secret battle that we are fighting, and we need somebody to stand with us. We need somebody to hold us, Heavenly Father. Tugubatara mundu gutunyita guoko nginya tumeranie kiriti giki tukonekana mwena uria ungi wa rui. Itikira muthamaki kunyita ndungata eno ithe witu wa matuini umunyitete guoko gwake umagaranie nake thiini wa maundu maria maritu aragerera. Angikorwo hari handu aremereire thiini wa mutondo we utaremagirira ri we no uyu ungimuruta thiini-ini waguo. Uria wothe ungikorwo we haha atindikitwo muthamaki muno mbari ciothe itikira kumuhe thayu nigetha akaina thaburi o haria ainirwo thimo. Uguo niguo Daudi ekire, uguo niguo Suleimani ekire riria arugamirie akiuga atiriri baba Daudi ni erigeirie gwakira Ngai kigongona no ni aremirwo ni tondu wa mbara iria ciamurigicĩirie mbari ciothe iria ciamurigicĩirie ndwere ciothe. No riu Ngai ni ahete thayu nigucirĩra kumwakira kigongona ndangĩhoera mundu uyu Ngai umuhe thayu mbari ciothe. Uria wanaga kwao, uria wanaga gicagi kiao, uria wanaga muringo wao, uria wanaga mbari ciao, itikira break record na undu wa gwitikia ri kiria kiagite kwao ni gikonekana ni mundu woyo. Ndamutua kindu gatagati gatari indo, ndamutua mundu kundu gutaturagwo ni andu, ndamutua gitonga bururi wahanaga thina, bururi wahanaga rung'uri, ndamutua toka, ndamutua guhona bururi waihũirwo ni ndwari na icokiria mirimuri, ndamutua kuhona na murigiti wari aki Jehova Ngai ikira moko maya hinya. Uguo niguo ũratũra thĩinĩ wa Hibrania, that we may strengthen every feeble hand, na tukaweke nguvu mkono wowote ambao ni hoi. Twĩkĩre hinya guoko guothe gũcunjurĩte, twĩkĩre hinya magũrũ mothe matarĩ na hinya. Ũguo andũ aya mũthamaki manyitanĩte moko rĩ, nĩ kũrĩ na ũndũ ũrahanĩka, nĩ kũrĩ na ũndũ ũrahanĩka, nĩ kũrĩ na ũndũ ũrahanĩka. Ũtũrehire twĩ hamwe Ngai nĩgetha mũndũ ũmwe atuĩke mũthĩnjĩri wa mũndũ ũngĩ. Nĩ twakũgoca Jesu, twagũtĩa Masia. Ndũkareke thimo ĩrĩa yoinanirwo kũrĩa kwa mbara ya Juda, kũrĩa kwa mbara ya Jakubu, rĩrĩa Jusufu amerire atĩ nĩ ngũmũhe rwĩga tondũ mũrĩ na ng'aragu na mũkire Misiri gũcaria gĩa kũrĩa. No nĩ atĩrĩrĩ, tondũ Benjamini ndarĩ ho rĩ, ndikũmũhe rwĩga rwĩ ruothe. Oh my God, ũguo nĩguo Jusufu amerire.
I will give you a portion for you and your family. But I'm not going to give you a full measure because your brother Benjamin is not with you. Heavenly Father, we might be missing our brother Benjamin. No kono haha na hebo do ari hosate na ne Benjamin wito oye ya wakware akogiria to hero ya garuothe ne Yusufu ndakoya mundu cio mukuwa werio na guku ni kuri family itara haha ndakoya muthamaki Benjamin arogia ho nigetha cio tamaragĩria marĩrie nigetha maheo kĩgĩna gĩothe. Jesu mũrũ wa Ngai itĩrĩra ngoro ĩno nigetha kĩinũka mũciĩ hamainũkĩrie kĩrathimo mainũkĩrie ũtonga mainũkĩrie ũhoro wa gũtũũra na ũthamaki wa tene na tene. Itĩrĩra ndungata ĩno kuma tũkĩambĩrĩria kĩgongona nginya rĩrĩa tũrĩtiriha. Reke Roho Mũtheru Ngai atuĩke kĩambĩrĩria gĩtagatĩ-inĩ ona kĩrĩkĩro tũgũcokerie ngatho. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana mũthenya wakinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa othe. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana mũthenya wakinya wa Mwathani tuteithie tukanahotana niguo Ngai nigetha muthenya waku wakinya uria witagwo muthenya wa ituiro. Yes. Na muthenya uria Roho Mutheru akahunduka nigetha akarihe aria maturaga mamwirigagirira. Niguo Ngai ithe witu wa matu-ini ngoro ino ndahoera ndikana meageho. Amen. Tikira kumutongia murimo uyu wa rui na witikire gukana mutongeria murimo uria ungi wa rui. Amen. Tikira kumatongia me mwiri-ini uyu na macame mwe wa tene na tene maria guku thi. Amen. Na matige utonga wa tene na tene maria guku thi. Ria marenda micii magie micii maria guku thi. Ria marenda ithaka ona itoka oro mathukira maria guku thi. Ria menda kwendwo oro monia wendo ucio maria mwiri-ini uyu. Ria matari gwa kuinuka oro maheke mamo mari mwiri-ini uyu. Tondu Ngai wewe mwihokeku na kirathimo giaku gitiri mwirirwa. Ria othe marenda kuhona oro mathukira horo wa kuhona. Ni tondu nguraro cia kuhonania no njigwo miaraho ya umuthi. Jesu mũrũ wa Ngai, Jesu mũrũ wa Ngai, Jesu mũrũ wa Ngai. Tambũrũkia guoko gwaku wĩke kaũndũ harĩ ngoro ĩkwĩhokaga na ĩkwĩrĩgagĩrĩra. Nĩgetha mũrũrũngano ndũkanatuĩke wa tũhũ Jehova. Nĩgetha o ũguo twĩ haha Ngai wa matu-inĩ tũkonekana tũrĩ othe tũgĩtonya ũtonga-inĩ hatarĩ ũmwe witũ ũgatigwo na thĩna. O ũguo twĩ haha mũthamaki mwatha Jehova Ngai tũkonekana o ũguo twĩ thĩinĩ wa gĩtĩo hatarĩ ũmwe witũ ũgatigwo na gĩconoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O ũguo twarũgama na magũrũ maitũ ona arĩa matarahota kũrũgama na magũrũ mao ũmũthĩ tũkonekana rũciũ makĩrũharũhia na magĩcambicũka ta njaũ cia mũgoma nĩ tondũ Ngai nĩ ũhonanagia. Ũrathi ũcio ũrokinyĩra andũ aya ũrĩa wothe wĩtĩkio wĩthĩ ĩtĩkĩra kũwambararia. Ũrĩa wothe ngoro ĩinamĩte mũthamaki mũtirĩre gĩthithi kĩa mũrũguo maronekana marĩ na hinya makenete Mwathani manogokete Mwathani meciria mao makagĩa thayũ na makaratha ũhoro wa gũtoorania. Weka ũguo meciarĩ nĩ wagocana nĩ wakumio. Rathima athuri na atumia na kena airĩtu
ona wandu aitu aria methe cia kuraya etekera kumaririkana Ngai ya othe maratwirora thiini wa social spectrum ya maratukinyira nyenda-ini cio kinyaniria ndakuhoya muthamaki tondu no amwe na ithui na ni makenagirira uhoro uyu riria urario wi waku tamburukia guoko gwaku gwa kurathima no marathime ria matare maratathi mekuraya oro mahe maratathi ria matare na thayo oro mahe thayo ria mathire thi cia kuraya na maturaga moinaga uthimo ni aciari ao na makoinwo thimo ni wa thiomo na makoinwo thimo ni aria mari agicagi kiao na makonekana ta mathire magitia no ni maturaga ruo bururi-ini wa kuraya makara maratathi na makara thayo nangi magakinya hindi maindo mao maka expire matioe rucio magaikara ku ithe witũ ndakuhoya tondu wiguaga na ngoro yaku uhoro wayo wa guthaithĩka ti wa kũgwatio ati guthaithĩka kũu no kũgĩrwo nĩ mwene ũtigwo ũtarĩ tha kĩrathimo gĩaku ti gĩa kũhoya ti mwene kĩo no akĩgĩra ũremwo nĩ gũtũrathima mũtĩ waku wa mbara wa gũtũrũĩrĩra ti wa kũheo nĩ mũrata atĩ mũrata ũcio no agĩre mũtĩ wa mbara ũremwo nĩ gũtũrũĩrĩra indo ciaku nĩ ciaku Jehova kuma agu na agu nĩ ciaku nakĩo gĩcoka gĩaku nĩ kĩrĩ hinya na ũhoti mũnene atĩ ona mehia maitũ no ũtũrekere tondũ ũhoti witũ wa kwĩhia ti mũnene gũkĩra ũhoti waku wa gũtũrekera twahoya ũtũrekere Ngai no tuohorere mwena na kũigana tũkĩambĩrĩria kĩgongona nyita mũcũrĩ wakĩo ona kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro tũgũcokerie ngatho nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai na kwa mũriũ kwa muoyo mũtheru twahoya twacokia ngatho. Bring your hands together and appreciate God as you sit down, and you may be seated in the presence of God.